Ataramu a watho maugite ati mutugo wa aruti a wira a thirikari kuoneka magikuruhania na ciama kana magikuruhania na ciama cia uteti gwikira andu kambeini ni wagirire kurugamio. Minister wa Mai Cecily Kariuki, munini wa Minister Rachel Shebesh na Commissioner Priscilla Nyokabi nemwe ari cia ikuhimonekete kambeini ni undu uria urerwo warega kuhitano naguo ni ugatenderio firingi ya githurano twerekeire ya huhwo. Winrose wa Ngoi ni mwandiki wa mohoro na ni aratariria icio makiria. Kambeini cia ithurano nini iria ikoretwo igitabanio miena ngurani ya bururi niguo kuyuria iturwa cia uteti iria citigitwo utheri ikoretwo igicora mbica ya watho mutiganirie. Ona gutuika kuringana na gatiba o mukenya ni ari wiyathi wa kuruta murugamo wake wa uteti, aruti a wira a thirikari ni mekireirwo muhinga wa watho gwakinya ni kwigiritania na mihango ya uteti. Kambeini ni cia wodi ya Ruriye mweri-ini wa kana na wa gatano, Minister wa Mai Cecily Kariuki daunire ritho giturwa giake akihaisha kirori-ini na kuhoera kura murirukia wa federa na tigiti wa kiama kia Jubilee. No kahena ngarari aria mato gibirete kihore mero atia kumbuka tunaenda kupiga kura. Kambeini ni iria cinyitete thinga cia kiamba na iria ciragia urugari wa kiuteti ogwakia maabitha a thirikari no mathiete na mbere na kwagarara watho uria umagiritie gwika kambeini. Munini wa Minister Rachel Shebesh na Commissioner ya Gender Priscilla Nyokabi othe makoretwo muharini wa mbere kuhurira ndebe kiama kia Jubilee undu uria ataramu a watho marauga ndwagiriire. Ukahikio ni muthuri wakanyuka nake ukarikia nyumba ya ugacoka kamukena agakunyitira na kuu barabara-ini boda-ini gakuruta nyumba ya wakie uthi ugakegea nyeki no witikire. Kuringana na watho wa maabitha motungata ma muingi wa mwaka wa 2003 gicunji kia 16 gicibao kia mbere na gia keri, obitha wa thirikari ndagiriire kuingira mihango-ini ya uteti kana kuruta woni wa kwenderera mwena o wothe. Naguo watho wa utongoria na urungaru wa mitugo wa mwaka wa 2012 gicunji kia 23 icibao cia mbere gia keri gatatu kana na gicunji kia 24 obitha wa thirikari ndagiriire kunyita mbaru kana kuregana na kiama o giothe kia uteti ari wabici-ini ya muingi. Ataramu a watho marauga ati wona mutugo uyu wetikirio guthii na mbere gugakorwo na wanangi wa gikiro kia iguru hindi ya githurano, indo cia muingi cikihuthirwo kuha muingi ni maabitha a thirikari. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Winrose wa Ngoi.